Ndũgamano nene gatagati ga thirikari nene na iria cia kauntĩ ikoretwo igũrũ rĩa ũgai wa kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio cikaro-inĩ hakuhĩ ciothe, kauntĩ igĩteta rĩmwe nĩ gũthiĩ nginyagia mĩeri 3 itamũkĩrĩte mbeca. Kiumia gĩthiru nĩguo ministry ya kĩgĩna ĩrarekereirie mũigana wa ciringi birioni 32 cia thirĩ wa kauntĩ cia mweri wa Mũgwanja. I have committed myself that we will make sure that funds are transferred to the counties at the right time. This is because the moment counties don't receive money, it is costly to the country, because you are borrowing money from commercial banks at inordinately high interest rates. At even 20%, it doesn't make sense. Gĩikaro-inĩ na minister wa kĩgĩna Naivasha, Mangabana maugĩte kauntĩ itikoretwo ikĩigwo mũhari-inĩ wa mbere, ũndũ ũrĩa ũrabatara gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya. One of the legacies you can leave as a treasury is to actually create a directorate for devolution or a directorate for dealing with county finance matters, because financing counties is one of the biggest responsibilities that the National Treasury has. I think we deserve to have a dedicated Director General at National Treasury. Magavana mathitangĩire thirikari nene kuna watho wa gatiba ĩrĩa yugĩte kauntĩ ibatie gũkorwo ciamũkĩrĩte mbeca gũgĩkinya tarĩki 15 oro mweri. The Constitution does not provide a mechanism to roll over county money from one year to the other. And the subsidiary legislation, actually, PFM requires that by the 15th of the next month, the money relating to last month should have been released. Kajia Magavana no yũkĩrĩire badi kumana nake kuga atĩ ciringi birioni 42 ikomete ya kaunti-inĩ ya kĩgĩna gĩa kauntĩ itarĩ hũthĩre ũndũ ũrĩa kũringana nao ti ũhoro wa ma. A lot of us have actually borrowed money to pay salaries for 3 months. So what interest will I have to have money sitting in the CRF when the bank is on my neck asking me to pay the money that I borrowed? But when a statement like that is made in the media, it gives the impression that governors are unable to utilize money they have and they're asking for more. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ minister wa kĩgĩna nĩ eranĩire kũrũmanĩrĩra na ũtambũrũkia wa mahinya marĩa matigarĩte thirikari-inĩ nene na mabatie gũkorwo moko-inĩ ma thirikari cia kauntĩ. What are some of the functions that are still remaining with the national government, and how much do those functions cost? Can we move those functions to the county government and move them with the money, so that this every year fight about division of revenue should stop? Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.